tena thegio rorige ni ndoko amwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ twĩ thĩinĩ wa baratha na rĩu haha no tũrathiĩ na mbere na gũkĩaria maũndũ maigana ũna. Thiĩ na mbere na gũtwĩkĩria SMS ririkane namba itũ ya SMS nĩ 20014. Mheshimiwa Majuzi nwe uma kĩharo no nĩ ngũiguĩte nĩ ũkũrĩkĩtie nĩ kũũria ngũragia Azimio mũroiga ĩrĩ oho ona Raila Odinga akĩonekaga ndarĩ na inyuĩ no na kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũũria nĩ gĩkĩ. Nĩ mũrete kĩũguo Raila aramwĩra atĩ we ndiwe wetwarire ndatwarirwo nĩ thirikari kwa EU atĩ ona thirikari yaiguĩrĩire maũndũ maya Addis Ababa na nĩ aretanĩte mũcemanio na areta nginyagia ciama tofauti ndio nĩ mũtongoria wanyu wa kĩama. Nĩ mũretekire kũhenio tatigata kuhenio gatonye tate gutukanirwo andu aria matukanirwo mundu aramenya kana riu ni handshake kana me thirikari-ini kana me opposition nikio raigua andu marauga urita riri macoka marora nginya matunda andu ni macagurwo kona ta sister Raila ni acagurwo inyu ta PNU mwiko ithu ta PNU ri ithu tuikara opposition tukirira interest ya Mount Kenya ya hatiri ndungi tukiuga tondu ukiuga ati aruga tondu ati ndo igiongerera ndakerio ni Majuzi umuthi aria kuma ngoromeirie mundu ni amwikire rungu rwa mbagi gatonye na ngorona igatiri mohoro matana thomo ni gutiri na Azimio Raila atareo. That is number 1. Number 2, kwi mitego yaigitwo State House na ngwiciria ni ategukire mbere tondu ungikirora ni kwaingĩrirwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Advantage ya handshake ile yari kuo mwaka wa uria wakiri ku yari 2018 kana 2019 2018 advantage iyo yari atiriri micemanio ĩmwe ni yekagirwo State House koguo ngari ni yonaga ĩkĩingĩra no riu kuri undu andu metagwa mutonya matwirire ni magakuwa baba na huirubaru mamutware bondo riu huirubaru ino ri ikioneka guthii bondo ni kuraihu muno huirubaru ino ni yaraingĩrire State House ikuite baba riu na ithuĩ mitego ĩrĩa turategete ya ngari na ndũrona kindu kiuru totegete mutego wathia mamenya kanyau no kahitukira riu mutego ucio ndunahota kunyita huirubaru tondu urari wa ngari ndu Raila aingiraga hindi ya Uhuru na ngari riu ni huirubaru iraingirire State House nikio urona kwina utiganu uyu wothe na tukiaragia uhoro wa Azimio kuhaguka ona thiini gwakwa mutonya aria mauti Kenya makire thiini wa Kenya Kwanza ona ono watukanire thutha uyu ri gugucoka guthia atia riu ningi kaboko kagi karoka turari na muthenya wa atumia wagicoka kurakirwo ati going forward riu ningi haha ni mutumia ogagiuka riu ni ona thirikari yo yenyewe kuria gwa Kenya Kwanza riu tiga kwa Azimio ona gugu kungi gwa Kenya Kwanza kurio na kiundu gikuo gitari kirataukwo no njuge uhoro wa mane ati agikorwo kwi mundu uringaga andu kaboko keruo ni mundu witagwo Raila ma aringire aweta na makiringa mucaria riu ningi ni aringa mundu gwitwo Majuzi nikio ndirageria gucenjia toni haneta yake ni aturinga ta Majuzi tondu riu mundu witagwo Munya Kioni Karua Wairia ucio ni Eugene Wamaro na munene ugwitwo Mathakarua na Karonzo ona matire maremenya twiha twi thirikari-ini kana twiha tondu riu munene athiĩte ri ni ta Azimio irathie kuingira giterenge-ini ukiriku yes tugaicoka tukeyuria atiriri tondu ni ehera kana angikorwo ni agwithie EU ri angiehera ri no uyu ungiingira iratu-ini cia Raila thiini wa Azimio na korwo mutongoria ni gukorwo na undu angiuga atiriri rucio ni twekira thaburia mutwe tukona andu aingi ni moka na thaburia ici reke jigo Wakiri reke njoendere kuma bona kamakinya njugi atiriri kau niko kaundu kamwe kuria twagirirwo ni gukorwo tugiciragia horo wako wa gukorwo tugiciria atiriri ati mundu ng'ania ehera tondu no agikue ati mundu ng'ania ehera tutihana ta turi na mundu ungiingira iratu-ini icio na nikio na nyoke njongere kaundu drone mheshimiwa Ngilu akiuga atiriri ati mheshimiwa Raila hari na ndari wiki
hari na andu anatara suggest atiriri handshake ino icikwo moko maingi no anyita na ne kaundu very unfortunate gukoragwo atiriri turugamite hari munene such that tutirona tangiehera kana o haria hothe angikorwo agithie tuhana ta twagino nduko tukihang nake hau na hau no aria majuice mari kaida-ini gaka reke njuge te kaundu karia kangi mwena-ini wa Mount Kenya thina uria twagire naguo muno ri na tweri wega muno hingo ya githurano na githekitwo ri ni kuingira ngari ya muhikania na tutikaneke kaundu kau ringi tene gukoragwo atiriri cicigo iria ingĩ ciothe ya Musalia Mudavadi ya Moses Wetangula mokire na ciama ciao metha igũrũ makĩigĩrĩra manegociatage nacio kĩama kĩa Moses Kuria kĩrĩa kĩarĩ kĩa Mheshimiwa Mutonya harĩ kĩamba gĩgĩikio na kũthungudio kũrĩa gĩathire na ciama ingĩ ciarĩ kuo tũkĩrwo ithuothe tũingĩre ngari ya mũhikania tũgeke atĩa tũthiĩ ũhiki mũhikania gĩthiaga kĩhikania na arie na mũhiki rĩu tũracoka magũrũ andũ a Mount Kenya tũkĩinũka magũrũ rĩu tondũ tũtiakĩ na ngari itũ kau nĩko kaũndũ kamwe Mheshimiwa Raila akorwo nĩegũthiĩ AU athiĩ ni sawa agagothie ni sawa no kahinda kangi andu a Mount Kenya tutikanetikire ringi guthie Mheshimiwa Mutonya tondu majuice nyaetikira ni mahenirio inyu ni muretikira ni mahenirio turetikira actually aya mahenirio ni Raila wao rekeja jena wega witu paterida itu ni athiaga na uria situation ikoragwo ihana wenyewe na kuyaria gwake chama cha kazi Moses Kuria already ni areganite na mundu mana ni araugire gwicira TV ni wiki no gwicira ni Jumatatu na arauga ni ona diretikia Raila ndagakorwo ballot ni ya 2027 ni ona ndona ta guthia coke resign na kaundu takau uguo koguo issue ya kiama kia chama cha kazi na issue ya NADCO uguo inyu ni mwahenirio hali ha Kenya Kwanza kuma kiambiriria ni tutionete uguo kiria twari certain ate ni tuonete William Ruto ni akuhota githurano iyo ndari in doubt na ni twe hau niho murugamo andu aingi no mwakinye no maitho manyu mwaracuria mwakinyitio ha kuhota githurano mutionete beyond kuhota githurano ni twahirwo nginya giti gia CS koguo tutingiuga thi twahenirio completely no riu nginya riu haria tukinyite ri ngika maundu-ini ma NADCO ri wa mbere issue ya NADCO ngoretwo ndina murugamo tofauti gwiciona niyo issue iria twanakorwo tukidebate haha muno na nini ndaugite kuma kiambiriria ndietikanagia na NADCO ati ni guteithia mundu wa Mount Kenya wa keri ni ndoira ira ahithite mendekithia make kimwene thiini wa maundu maya athia kugweta na muno ni ndeigaga rahitha maundu make thiini wa mutu tondu amitaga ati unga reforms cost of living no ni ndoi ni maundu make mwene akoretwo ahithite tondu Raila ndari acenjia na nikio gwicirio na andu a Mount Kenya makoragwo no ritu munene wa kwihoka Raila Odinga tondu hindi ciothe magithie thafari na andu ake na aru nake no muhakari matirika handu mucemanio wa mathaa mana uria Raila Odinga Mathakarua Eugene Kalonzo Jeremia Kioni Peter Munya maraikarire matinahota nginya gukorwo maru tondu kuma kwi Raila Odinga uhoro wa maundu maya in fact kire no gucenjia goalposts na kuga ndigirite thirikari-ini ona nitweke press conference muigwe ni ngumahura na maundu mangĩ ta macio no uma mohoro ni ati gatonye guku thiini wa Kameme thiini wa Baratha you called it right hindi ria mucemanio wa Mombasa wekirwo wa Obasanjo na William Ruto na Raila Odinga na gukirwo haria riu uhoro-ini ucio ni hakuma uhoro ona ongorwo ni waikara uhoro ucio ni watuika wa gukinyanira guoya wakwa ni umwe mundu ta Musalia Mudavadi ni oi kiria kiaririirio haha ni athite nginya Nyanza na ageka mucemanio kuu na kamera no thaici tu no ni njui ni tuguka gukorwo tukiaria na mwari umwe very soon thina uria tugukorwo naguo guku na muno abunge aitu na senators ogoro matina thoma na wakiri Edward Muri mucemanio uria rekire na arimi a avocado uria uratumire mundu gwitwo Muri nginya acenjie murugamo wake na igeni ndetikira haha ni gwathire uru na maundu mangi ta macio na tugwitikira kurora maundu megie avocado na finance bill iria twaturite tumerite tigo uguo maugaga ati matiathomire twaturaga guku tumerite maturaga meragwo ni awa musho maturaga meragwo ni abadi no hindi o matiiguaga tondu mendaga guthikiriria mwario wa kuringana na uria executive ya meraga hindi iyo ino riu NADCO niwe guka kumaumania biu ni tuwi NADCO report yathi thiini wa bunge na yathi thiini wa senate mendekithia maria mothe marenda kuhitukio ku ni makuhitukio
andu a Mount Kenya mende kana matiende. In fact no gukururio magukorwo magikururio. Ni njui kaundu strategy ya makuhuthira andu a Mount Kenya gatonye tondu uhoro uyu wanekeka ringi hindi ya handshake kurikana ino yatura ithigithanagia Susan Kihika na Irungu Kang'ata nigetha nginya ndeke marua a Kipchumba Murkomen arikana hindi nginya magioka kurutwo ite-ini. Issue teno no iroka gwicokera mutino uria magukorwo naguo muno ni ati murugamo wao thiini wa bunge ndugukorwo wi murugamo wa raia a Mount Kenya. NADCO thiini wa bururi mugima ni gwitikirwo kuria kungi guothe no Mount Kenya ni ndona ta gukorwo na thina. Ndreciria maundu meri ni gukorwo na alliances jeru cigukorwo cigithondekwo na alliances ici cikurehwo ni murugamo wa atongoria agi uteti. Ndreciria Azimio ni gukorwo na thina tondu mundu ta Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Jeremia Kioni, Jubilee ona Munya wa PNU nigetha sege majuice ahorere ni njui ni makwa mukana na mundu gwitwo Raila Odinga tondu ona agithi ku ndana korwa ma consult woka mwena uyu wa Mount Kenya Rigathi Gachagua ende kana dede dawe no arimeria ona induru Rigathi Gachagua no ariuka akinye thiini wa Mount Kenya na igue murugamo wa Mount Kenya duratwarana na mendekithia maya ma NADCO report tondu NADCO report kiria rekire ni BBI no ireheria kaundu karia kamwe kangiteithia andu a guku. In fact kaundu ka one man one vote one shilling indu igie kigina ndona hutiririo haha undu uria marecokire mareka nigetha matuie maiyo marauga ni mohekeci andu a Kenya komera marege BBI mapostire twaregire ni igoti postpone boundaries review postpone boundaries review kaundu kake gatojeke ndikarikie boundaries review kuratuika mendekithia ma boundaries review matinde kwa maria maragirwo ni gwikwo mweri uyu actually mweri uyu ni gurari deadline matinde wacokio bunge matindike nginya 2026 nigetha kungikana kinya hindi iyo ri gukorwo ati maundu maria riu meho tugukorwo tukirwo atiri mwagirwo ni gukena ati othaya anga mukuru weini anga tetu anga constituency hau uguo ati stirarengwo no kugu inyu no muikare o uguo muhana murugamiri wa uguo muhana utagutara kundu ta Ruiru kundu ta Naivasha ni kwagirwo ni gukorwo gisplito maita meri kana matatu koguo ni ngirora uria mundu a project agari kuma ha guthie na mbere ni guguka na alliances jeru dressire mundu gwitwo William Ruto, Raila Odinga, Musalia Mudavadi ni makunyitana Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka maukoro mwena uyu ungi kungikana ka referendum this will be the new union. Deputy President egukorwo na ta mungethaniro agukorwo mungethaniro mena Kalonzo magitongoria battalion. In fact ne eguka tene muno agikorwo kwaja ni tukorwo tugithie referendum na nie ni njui na uma ati Raila Odinga ni arenda guthio referendum nigetha ekire urito wake thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza na hau gitikire aguka guikarira gutiri mundu ungi gukorwo akeherio gitiini kiu ni Rigathi Gachagua akorwo mwena uyu ungi manyitane na Kalonzo na mahotwo na no tukuhotwo twita Mount Kenya na ona twanyitana tondu mundu gwitwo Raila Odinga ndiri ndona ahotetwo githurano kia referendum niyo projection yakwa as bad as it is ugo niwo ni ndreciria guko reke njigwe majuice Mount Kenya gutigo ha maundu ni maya mothe agatonye kwiragwo kangire gaciari mwana ngire gaciari ake ndahona no gukua kuaga ithuĩ ni tuonire muciari witu te mukigu muno na tukimunyarara kerego kangire ga nyina nyina kega muciari kangire ga nyina gatihonaga no gukua kuaga ni kwalite kwa ndagwita Uhuru nyina no anyita ithuĩ tuonire muciari tutaramenya ni ati arauga na tukimumena na maundu maria turehagira nginya tukimuruma namo ungirora maundu maria Uhuru arehaga for the benefit of the community. Uhuru hatire handu athiete akenyitirira ati ni ngoya giti giki aya andu a Kenya Kwanza magithie the whole of Mount Kenya ni kuibia yaregirwo kuika makirwo ati Uhuru arathondeka giti gia prime minister niguo gaikarira giti kiu tha icio already Musalia na ikarire kamuiga ikoretwo official akirwo Uhuru ni arathi guthondeka na Uhuru agitiga era andu aitu he kagwaci ndamumbikira andu aitu kagwaci gakareke ikahi Uhuru ngijiraga andu aitu agithia agituriria Raila Maru agituriria Wetangura agituriria Mudavadi Joho andu mataiguanaga akimaturiria Maru o agetha wagiriru wa andu a Mount Kenya akimwiraga andu a Mount Kenya he handu mwahinyiririo kuma 1960 uhoro wa ugai wa bia no inye mutionaga na akimwira ni njikarite haha for the last 10 years ni njui kiria thambo iriaga na ni ngihota kumwira uria tungiuma handu haha andu aitu matongoretwo ni Ndindi Nyoro Gachagua matwara Mount Kenya moragia ati andu BBI ni ndu tutikumyenda BBI ni rokire riu NADCO na yoka NADCO riu kindu kiria ina kila kindu ina ite cia prime minister ina ite cia opposition ina kila kindu
kindu kiria itari ni kindu gitagwo one man one vote one shilling no horo akumakania muno ungithikiriria your company sister gathonu wa mucoba akeria kiriri mbirimwe augire ati mathie sagana riria mathire sagana William Ruto agita MPs othe Mount Kenya amerire mekunye gutu akimeta nyita igutu othe makinyita gutu ciana makirwo ndakana igwe wathani-ini wake ati mundu agwetete uhoro wa one man one vote one shilling awito ni mekwenda mathi marore cuyo ucoke wigue ni thoni muno ati andu aitu tha icio akora mundu ta MP wa mukuru-ini etagwo Kagucia aretha MP za Mount Kenya matware parliament ati uhoro wa bill ati andu maruage maundu morimu maundu ma nonsense na maundu ati andu maruage riria community andu mararwa ni taxes magotira maihurire arafu goko one man one vote one shillings andu to internet ati bill ya fata muno bururi-ini wa Kenya andu kuruaga iyo riu ni andu aya twacagurire aiga kigitira teithia public kira kiana teithia mundu wa Mount Kenya tuko to super power kirwa ithuothe acokerwa tenda andu maruage what kind of nonsense is this andu Mount Kenya kai tuhingicire ha ndoke njuge gatonye nie ndiraigua uru ati Raila maundu make mothe marekire na NADCO-ini ni marathie through na ndirakuigua uru na ngakena ni undu umwe tondu Raila kure angithi ere njaru tugere ijire eno matire mamukararia Kalonzo angithi ere ikaba tugere ijire eno matire mamukararia no gatonye ungirora maundu maria Raila anekira njaru no rore maundu maria Ruto anekira even karijini ciao kana Kalonzo anekira ikaba riao mamona matigikinya kuota maria Uhuru anekira community ya Mount Kenya no gikiuga ni wega kayuga cangire atiga ko kirugwo ne tugucanga tu andu Mount Kenya ketobe tuthithie tugicoka Mheshimiwa Mutonya niki gakombe gaka kanyu ka muvira kareke yogotwira oya mzito wewe hebu kama nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Masleku wote hadi wazae hii kitu ni noma kuruka kitu kali itakupeleka dunia nyingine hii stuff ni kama magic ni wewe tu umebaki mse hapa utaweza kuexperience EPL yote magame haziwezi kupita na pia unaweza pata statistics manze na bado kuna movies series soaps cartoons na documentaries na kama wewe ni msichana like my podcast live radio DJ mixes na hata live television hapa uko sorted na unajua ni aje ni sare ni sare kabisa download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi stream premium content popote ulipo K24 Plus come nikuplug neza izatu na dagika 30 mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika hihi ni unyoteire githomo kia ugima wa mwili Jordan College of Technology Thika ni turanirira intake nene ya 11th March thiini wa our School of Medical Health and Social Sciences ukothomere kothi ta perioperative theatre technology orthopedic and trauma medicine caregiver medical engineer science laboratory technology health records nutrition health services support community health social work na igenyigi netunyitanire na mathibitari maigi gukuhe githomo gikinyaniro oho ni tureteire gukorwo na skill laboratories ya kiri kwiyandikithia tumadomereri ya WhatsApp kuri 0723 111 kana tusherere campus itu jero Jordan Towers Thika Town March intake nirathie na mbere haya ulirikana tulio thiini wa baratha na tutigaritio ndagika nyinyi muno nigetha tukena draw ite ya muthia wivange hari ha 91 double 5 nigetha gikadiro ugikorwo wi hau thiini kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM kayo kamoinge haya katucoke thiini wa baratha Mheshimiwa Mutonya no natanoka horo agakombe gaka kanyu ndiini kigako tutanathie tournament ri in my own opinion kuringana na haria tutwaritwo ni thirikari ya Kenya Kwanza NADCO nikuhituka Mount Kenya nikuhituka ni tondu wake abunge aria twathurire ni auda na uda ni araikiria kura NADCO thiini wa parliament koguo ona wona makiaria na guku
wona makinya Nairobi ona ethere na kindu kia Mount Kenya ona gwathi atia mark my words igakorwo majority overwhelming atigakorwo na problem Wakiri ni nyamu ni fati guka referendum tonde igwire nginya Raila makiuga matira public participation. Yes, kuna provisions ni atakuongerera anything iracenjia structure ya thirikari koguo mangimihitukia gutari uguo ni na penzi yagire no gukora no egegwa bunge nirethia the referendum hakoragwo atiriri no muhaka hakorwo na bill ya referendum anyita koguo ndigato yagire ni twaro in form of a referendum something a constitutional review bill nigetha riu igere stage iria ciothe cithia cia gukarwa anything to do with the constitution nigetha icokeri wakorwo mamireka riu the referendum but bill no niri na kodo document no niri na kodo kuingi mundo gutara require constitutional changes koguo kou ni kuri gikamaro igatiri kou no gugathie niguo ndaigatire gatonye undu uria wiho ri ni ati turamba kuhitukia riboti o uguo ihana and the moment yetikirika ri na gwenda kuga na gikuyu kiaga atiriri abunge itu riria me micie gwitu makoragwo maria Mount Kenya makinya Nairobi kuria bunge makoragwo maria Unda na niyo ya maingiririe bunge koguo ndungithie mugaru na Unda nukwendete muno ni turamwendete muno kana ni tumwendete muno andu a Mount Kenya no muririkane ngari ino niyo yandwarire na guku koguo ndingihota gucuhuka ngari neno kwa ihinda ri koguo turamba kumioya as it is NADCO report niyo turamba ku adapt riu tugicokia atiriri he makinya magirirwo ni gutacukio tota riu horo wigi ya IBC ri tukurora kuringana na watho ti kugarura turagarura watho wigie ma commission guka twibange uria tugwibanga no kungikinya kwi maundu mangi megukorwo makienda referendum ri riu hindi o niguo aje Iraq magagikorwo makirehe bill eno weretwo no Wakiri ya gwika constitutional amendment. Actually majuzi ndaiguire Azimio ni racagurire andu atatu aria meguthii kamiti-ini iria guthondekwo ya guthurima maundu megi ithurano Kenya Kwanza ni meguthondeka yao munenda kwa chief K na guthurima server riu icio uhoro ati guthurima ri those are hearsays now those are hearsays o kuma nona kuma ile hadi kiekirwo riu maundu maya ni orete kuva Azimio riu ari utamurugamo wakwa maya riu ni maundu makweria ku maintain andu nona ku maintain andu kweria kumera no turatindika maundu maria twamwiraga uhoro ithura ona andu ni maundu ma ku maintain andu no uhoro wathirire ko no maundu maria kuga ma nonsense no macio mako tondu riu muguga maundu macio ri no ta ma turauga atiriri turatwara andu Haiti MP Kagucia ri no athiire gang cia Haiti no tuli na andu aru Mount Kenya tutware andu maundu ta macio nawe etio kugera gacira sawa tondu ari gwatiriri ona sava ne yake hinguru uguo muraiga ne athurimo so what na me thirikari ri so what ono nduri turarora ri tariu ona ko ni turore sava ri turarorera u no na murorero ne athi turorero sava ri ni Raila no already ni mukinyu ne campaign mode ya how no tukuga atiriri ni hakoragwo na ka element ga gukorwo atiriri turi na kaundu gothe every time kaundu ga ku delay the public ikorwo expected next week ni hari kaundu karoka gakinya tugetha kangi gakumathithika wiki iyo ingi no tutothe twa server ona kaundu kari ka reduced cost of living ri kari ga kuiga andu ari raini uguo tugeterera ya tukwibanga uguo tuiga busy na actually Raila ne expert wa kuiga andu busy muno ndigwa neraga rumiriri yake ni ngarekia bo ni ngaugondo kwina tsunami kamurira gathimu aya ke tuthie ndeto ino no ndeto ino tutanagira muvira tukumehithiria na ndeto ya njohi to maundu mani mathi makana kame kuringana ni kuri na maundu maya meritwo makora na njohi maundu 25 gwatuika muborithi ndakarute nginya wira wa kiravu
irabu iria cia kwina cukuru ihingo no maundu maya mothe ni marerirwo na niguo ndiroigire nayo cukuru ndigakore kirabu tondu no ukorwo wakire kirabu giaku handu tene no twire wika mundu oke athece cukuru hau riu ningi wirwo kihinge koguo kirabu gitigakore cukuru na cukuru na cukuru ndigakore kirabu maundu maya mothe no ndiroiga uguo tondu muheshimiwa Moses Kuria ni aroigire kakiaria na ceceni mugo bururi ni aronanirie karoiga maundu maya matiekinyanira na aroiga kuhinga irabu tio solution na muno ningi aracoka aroiga atianga iganda iria cingioka kwandika anake mawira na igoguragia rucini muheshimiwa Moses Kuria aratwira maundu maya ni radio-ini na ne ikaraga metha ni haria matuagirwo kayageretie kwaria kuria metha-ini yo matua make kana akaga guthikiririo dikiwe no ririkane maundu maria maririo metha-ini yo ni hari kindu gitagwo collective responsibility koguo maundu maria matua metha-ini yo ya matua moima matuikaga ona me maku ndirakimenya araragia niki no ngeciria araragia na maruru ni undu wa kamuvira gakavagite gaguthiururuka kaunti cia Mount Kenya kugomerwo niki kurathire twambiriirie hau ucoka jitene no horo wa Njohi thank you kafira gaka na wajite kafira gaka ni game changer ari mufira munene muno prize tournament ya na bemwe na milioni ni nyanya ithano ni na bemwe ithatu na baigire na baigire na so moya na 10 million around 10 million ya cash prizes na ingi nyingi ciari na no ona kuria kungire turonaga mbeca ikuitwo na briefcase nironire mbia cigikuo na briefcase ni kuria kwa Cleo Malala na niwe secretary general wa kiama kia UDA no kaundu karia karekekire wa mbere twambe tuge tournament ni ra launchirwo wega Moses Kuria ni refakite wega ni ndamionaga nginya TV ni igithie live ndiahotire gukinya mwena ucio no ni ndamiroragera na ngiona ni yathie wega uria gwakikire atongoria a Mount Kenya makiaga guthie ku ona di expectaga mathie in fact ona dona advertisement eyo ndamiro aria mbere ndarigirwo he kai bururi ni ucenjagia yo agikorwo andu aya othe ni magukoma magithii kuria no dia makire dona matina thie niki tondu ona mbere yo matire makorwo makinyitirira Moses Kuria ni ari kaundu ga gutirikwo ndagika ya muico ndimenyaga gokagira ungirora taru by elections ya Juja nyaji hau nigetha njoke nguoneti uria gukoretwo gugithii ona hindi ya Moses Kuria arugamire na kira president tafadhali ni turugamie candidate against kiama kia Jubilee guku Juja na akirugama na kiama getagwo PEP hindi yo na mheshimiwa uria wikuo muthi wa Juja aumire kuma kiama kiu gia PEP akihotana kio by election kiria giatongoragio ni mundu gwitwo Moses Kuria andu aya angi othe tigairungu kangata na ndindi nyoro andu aya angi othe gutiri mundu wageririe gukinya kundu kuu gwitwo Juja tuoka kiamba thutha wa ku realize uria Moses Kuria ameka Juja na riu turorete by election iria yokaga kiamba ngwiciria nkoria tu maundu tuingi tu by election tuingi muno kiambu tondu nginya muguga no kwari na by election mokire makitigirira ni candidate wa Moses Kuria riu wakia magia chama cha kazi ndanarugama ni kurikana Raymond agikanjirwo maratathi make o hindi amakinya kwi returning officer akirwo kiama gia kunikira withdrawire no withdrawire kiama theti Moses Kuria mwenyewe ni withdrawire no ni tondu wa kaundu karia gekikira na Raymond Kuria no mwenyewe wajerire ati Moses Kuria withdrawire kiama gia ihenya-ini riu era-ini riu direke gikwire ni tondu nake Moses Kuria he uri atindikitwo ndangiathurire kuhota especially menyaga niyo kagara na guthinekereirio fiu muico kona na no nikio acokire agitwika nginya niwe gutongoria constituency campaigns cia mundu gwitwo Kawanjiku thini wa githurano kiu na ndangietikirire kweheria akimenyaga kiama giki nikio agoka kurugama nakio giti kia governor 2022 kendigane na icio hau reke njokeri wa hagi agiuka homecoming yake hindi no mathibitari ni aria tugwo ni battalion ino yothe na andu ayo yothe ni gwatwikite ni magathie kuria Thika na gugifagwo mucemanio munene muno na ngari nyingi kesi egemetio muno marangi ma chama cha kazi na billboards yothe Thika road maundu mangi ta macio na mucemanio wari munene muno kuria mwena wa Thika atongoria acio hothe gutiri mundu wekinyirie acio othe meragwo ni magoka kuria gutiri mundu wekinyirie kuria Thika no mukana maheirwo tondu maundu macio no twacokire kumenya in fact surprisingly enough andu aria mahari ku Juja Thika Wakiri tiwe moderator na nwagirio ni ngendo wa Njoroge andu aria mokire kuria ni aria competitors ake mundu gwitwo governor Nyoro hindi yo
na mundu uria wari mubunge wa kuria wacokire gioka namba igiri thina githurano kia governor Mheshimiwa wa Jangu kugo mundu gwitwo Moses Kuria na gutiriko tikaundu gaturite uyu ni muvira aravangaga kana ni advancement ya maundu ma siasa urari muvira kiria urekire ri ni timing yaguo uririkane yoka kwanja kihinda kiho Moses Kuria akorwo ngwiciria ni Friday akoretwo eta press conference ningi onayo igitiririo kugo ni mathia magathika no ti mathiko arora ni political na kanitha ne thiago no arora ti kanitha ni siasa uyu ni muvira kana siasa ni kwari na connotation ya siasa tondu ari othe mari ku ni wana siasa ni siasa si thini wa muvira ni muvira ni thini wa siasa ni muvira ni siasa ciekorire muvira-ini wake koguo na ndungieherera tondu uyu ni waziri uyu ni mundu urari mubunge no urenda ambunge maguteithiririe no ucoke uririkane kahinda-ini ugaka ri no ko karahurarirwo nginya maundu ma kingpinship ya Mount Kenya na wewe ta constituency 66 na wera ambunge magusupport koguo magirega guteithiriria Moses Kuria ni kurega mararegire hihi guka ku nigetha matika advance hihi undu Moses Kuria angikorwo naguo wa Mount Kenya kana wa kwenda kuyambararia thini wa gicigo giki Mount no ningiri tutikariganirwo atiriri nigetha nyitithanie na kaundu kau karoka hindi ire Moses Kuria akiuga ati cabinet ni kurekwo maundu na makaga ringi mendekithia mao makaga kuhitukikwo na mahitukiria haria makaga gubuatirirwo uririkane to uyu uranegena kuma gicigo-ini giki eji muturi no amuigua kinegena hindi no muiguire ekuria bunge akilament akiuga niyo na mahinya ni ndatunyirwo na kaundu kangi hihi no athikiririe mundu gwitwo Mheshimiwa Alice Wahome akinegena akiuga riu nie nginya ma PS marahitukia maundu guku thi twatwara kuria ukona maundu ni matindiko uria matagirirwo ni guthie njugu na ndungu no amuigire akiuga we ona ndaramenya nyamu ici ciracainwo ni PS na ndaro consult koguo hihi ni twagirwo ni kwiyuria atiriri mubira uyu hihi ni uratuonithirie ni urarutururire kiundu kiria kirathi na mbere kuria behind the scenes ni wa thirikari kuria andu a Mount Kenya wanyitiro hau agikorwo riganirwo ni pin yaku ya M-Pesa kana hihi ona nduriganirwo ni urenda kumecenjia gaka ni kaundu raithi process ino riu tinda ya Safaricom ne makohete hinya marakwira wewe ndio kusema urio gwika no kuhinya *334# wecenjerie pinio yaku ya M-Pesa ekejigu wewe ni wa Mheshimiwa Majuisi nikio na ciakena thina mbere Mr. Gatonya nyingi kwira undu umwe tungiasuma ati gutire Azimio na tugiona ringi ndikoragwo muno ucio wa Azimio na ukorwo kila mundu no muhaka ahurwo Kenya no muhaka tubange uria andu mekuingira Kenya kwanza he leaders ya ciothe ningifuata Moses Kuria tondu about Moses Kuria ndakoragwo mukigu uria andu meciragia na uria aragia Moses Kuria is a very sharp guy na Moses Kuria ginya akirehe mubira wa Mount Kenya ni harakinyite andu a Mount Kenya makaga identity na Moses Kuria akirehe mubira arageragia one kana he kaundu agikaga spako kageria andu a Mount Kenya ona kuoneka mubira kau anything gathanjuka wenako onekana wada Mount Kenya no manyitane na nikio nie njugaga mundu wa Mount Kenya ariagwo ni mundu wa Mount Kenya oguo marire uhuru tondu ngira muvira ucio wa Moses Kuria ndugathi kuhenio ni andu Moses Kuria aria mararua na kihoro a mivira iyo na kunyitanithia andu ucio wa Mount Kenya no andu a Mount Kenya aria mareciria anga hihi Moses Kuria ahota kwanjia kaundu karehe andu a Mount Kenya handu hamwe na manjie kwaria ruthiomi mire miteri gutire tha ici andu mararota iria ririko ni thirikari no tondu Mount Kenya gutire project mukurehe Mount Kenya ya kugeria kunyitanithia andu ikuruta wira mwetikira ino ya Moses Kuria igwe tondu ino ya njohi ya kunyitanithia andu umenye njohi ici ginya Moses Kuria ni arari na ndiraigua Moses Kuria he undu auga na ndirahurwo muno ginya ni andu me mathira mukuru-ini thimu na tauni nyingi cia Mount Kenya ona niraiguire Mheshimiwa Jeremiah Kioni akiuga njohi ino murahura ya Mount Kenya menyererai muno tondu ni tauni citu ciothe cia Mount Kenya murahinga arauga most of turafu tuonaga Mount Kenya tumwe turafu tukoragwo ta ni shopping center ya the whole Mount Kenya be sure the is accurate hau uguo and it's very true tondu akone tukwenda kurwa na njohi Mr. Gatonya so actually to hau no inafu na njira nguhi uraiga itikahingo akorwo ni murenda tondu ukoraga thukuru ni imwe akorwo ni murenda kuhinga irafu ni twendi Gatonya akorwo ni murenda kuhinga irafu tiganai na irafu thie muhinge iganda cia guthondeka njohi niguo tumenye mwina bata na kuhinga irafu tayari ni itunyitwo marwa icio riu nicio turenda thie muhinge ciothe mwahinga ciothe ri irafu ici murenda kuhinga kuria ri citigakona kindu gia kwendia cirikogwo citikwendia kindu number 2 ikirai at least ati gukorwo ungikona marwa macio ma kwendia njohi iyo ukorwo at least hebia urutaga nyingi muno such that gukorwo andu aria mangihota kuruta wira ucio wa irafu ni tare license ayonaga etagwa teno Easter breweries EBL
iki license EBL ndũngĩthi hau wanjie kũhũra tũmabati hau ũmerere ũniĩ he license ya kwendagia your product EBL ndĩngĩtĩkĩra akorwo nĩ mekwenda thirikari meke ũguo no kĩrĩa niĩ ndĩreciria haha ngĩaria ũhoro wa Moses Kuria ndenda kwĩra andũ a Kenya kwanza tonyirire wa Kenya kwanza na ndimendete ona hanini matigetĩkĩra ũguo marona Moses Kuria tiga komenado tikomena their policies I don't like them no ndirauga matigetĩkĩre mũbira ũcio wa Moses Kuria ũthiĩ ũguo kũrako tondũ mũbira ndũreka Mount Kenya nĩ tũronire kũrĩa Western mũbira ũgĩkĩka Cleophas Malala Cup akuĩte mbia na kĩondo cash milioni makia 10 akuĩte na cash ũyũ witũ woka wa Mount Kenya Moses Kuria ecirie ona Mount Kenya no ũkorwo na talent na andũ aitũ ciana citũ cithake mũbira rĩ mwaũria kĩ na no wĩ thutha wa kũnyarira na ku make sure ni sabotage mũbira ũcio abotige tondũ ti thi hanini ndoka harĩa wakiri rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Tips College Power Beat Records Moremi aka Fama Nashu utarora wone mutino ore kumwanja nanie nedakwiraga we nawe ukirega murata nawe ukirega rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Tips College arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering ICT community health languages driving na ingĩ nyingĩ Masherere campus ciao Thika Superhighway Thika Town thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897 Thika Institute of Business Studies a highway to future success. Haya ketoke kwĩ wakiri akĩrĩ wakiri we ndĩrenda ũtwĩre maũndũ maya meritwo ma kũrana na njohi to ndaigua mheshimiwa Zega majuzi akiuga atĩ angama matingĩkinyanĩra we nĩ ũrona me makinyanĩru kana gũtirĩ kũndũ megũtũtwara Tana bagocokia kĩgiũ ũhoro wa njohi to nĩ ũhoro twarĩrĩirie mũno haha nĩ ndakena mũno nĩ kũigua mũtonya haha akiuga agĩtũhe kahe history kanini korĩa gwathiana kũu mbere thĩinĩ wa Kenya kwanza na kũrũ ũngĩona gĩtagwo mamba ũngĩona mamba yuma iria-inĩ ũkekwĩre kũrĩa nĩ hipo nĩ mũrwaru na kũrĩa thĩ rĩ wĩtĩkie ũguo nĩguo kũrĩ na ũhoro ũcio wa njohi rĩ na nĩ ũru mũno gũgĩtuĩka atĩ ũhoro wa njohi nĩ ũkinyaga handũ ũkanyitithanio na siasa ukarigwa atĩrĩrĩ rĩu nĩ siasa ciaingĩra njohi-inĩ kana nĩ njohi yaingĩra siasa-inĩ ndũkoragwo ũkĩmenya which is which twanauga kahinda kaingĩ mũno haha atĩrĩrĩ ũngĩambĩrĩria gũtuĩka nĩ wanyita Kĩrĩnyaga yothe wahinga irabu ciothe ndiũ kana nĩ problem wa create kana nĩ problem wa solve tondũ rĩrĩ niona nĩ njiga andũ makiuga atĩrĩ ona anyuia njohi arĩa maraninwo nĩo rĩ tondũ andũ aingĩ mũno nĩ manyuaga njohi na ndĩmaninaga arĩa maraninwo nĩo arĩa matithiaga irabu icio menyuagira na kũmĩtara ona kũndũ kũrĩa kũngĩ na tũcohi ona tũrĩa makorwo makĩ access rĩ nĩ tũcohi rĩrĩ kangĩgũrwo ĩmĩhoya na gathika ume nako kagayanwo na kũu tũtũni tũnuthu kũhinga kĩrabu ũgatuĩka atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũndũ wa investete mbeca ciake haha nĩ kĩrabu kĩnyuagwo nĩ andũ mena mĩtwe nĩ wakinya hau warũgamia na irabu ciothe nĩ ciahingwo I don't know how you are going to address that ũigua ũkĩrwo atĩ gwatigwo in a town nĩ kwahingwo irabu 20 gwatigwo 5 rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ I don't know what's the logic nĩ ĩrĩkũ nĩ atĩ andũ arĩa maranyuaga icio 10 moke manyue ici 5 kana weheria auga atĩ andũ matikanyue njohi kana what is the point no reke njoke ũhoro-inĩ ũcio wĩgiĩ sports iyo ya Moses Kuria na nĩ ndonire kaũndũ kau ũguo ekĩra mĩtandao-inĩ nĩ ndamenyire gaka gũtirĩ hanene gegũthiĩ hingo ciothe angĩkĩra kaũndũ kau kegiĩ mathako kana anything else ingĩona mũndũ wothe kiongozi wothe wa Mount Kenya ambĩrĩria kũgĩa na kaũndũ karahana ta karamanyitithania nĩmenyaga kagekũgwa ona gatarĩ karanjĩrĩria tondũ rĩu harĩ ka video nyonaga bona gatonye gakona tũthwari gatwĩrĩ ũkona tũthwari gatwĩrĩ tũkĩrũa tũtirona mũrũthi ũroka thiĩ korwo wakona tũtirona mũrũthi ũra approach na ũgoko thiĩ korwo tũrĩaga twĩrĩ kana ũrĩaga kamwe one of those Mount Kenya hingo ciothe no mwaka wanambĩrĩria kũigua leaders nĩ mambĩrĩria kũrũa harĩ mũndũ handũ at a certain point oko benefit muno na haro yanyu na kene ka entertainwo muno igatuika harano ni rendekana muno gutuika gya atiriri Moses Kuria athaka afanga mubira wake ri neta viongozi ya Mount Kenya ri matingithie ti ati matingitikira guthi kana ona matingenda na limelight iyo mbele ni ati matirenda Moses Kuria ashine
secondary ne maramenya ko associate nake ne ta ko jaba de yugo gito jaba ya rorere utekero giko kiri kiruta kwambia gwitwo jaba ya rorere riu ni rorere ruri kururu to no ma ko define we jaba ya rorere ruriku ugatika ati matigera ashine first na secondary matigera gutika associated nake tondu kwambiria gutika associated nake ni hari mundu uri iguru wa rorere riu ukwambiria ko offend na kogo riu ka niko kaundu karia kagirwo gutucokia o haria tumire okiambiriria kuga atiriri ithuothe tungikorwo turi thiaga turi agayanu tukaingira ngari ene tugithio hiki no muhaka hari kinya handu tucoke ithuothe maguru na turicoka maguru tukirwaga tukiranaga atiriri we mutonyari ninyu mwatuingiririe ngari ino inyu ninyu mwaturire tume eno tuingire eno no inyu mwarugamirie mwecimu agithie gutwara maratathi make maundu mothe issue no ya football gutire mundu kiongozi ona ndirona nginya no kumwena Machakos mwena wa Kajiado na kundu kuria kungi governors makil mena tournament icio na magaci advertise wega muno na igatuika very successful na igathie na mbere na magathondeka mathako macio so no goko gwitu tu ona muthio governor witu wa goko area no itu agithondeka competition ya muthemba ucio irituma kunyitithanio na ruriri gutire handu irikorwo igi okay no iga maundu maya ona matinatiriko ni andu amwe Kenya maratirikirwo kundu kungi maratirikwo na nja tondu hari mundu ungi benefit muno ungiurirwo muno kungituika rwini rwambiria gukoragwo na tournament irathondekwo na Moses Kuria igathie yothe andu magakenerera nayo there is somebody who will lose ni mundu utangienda kaundu kau gake wakihani sawa ketuigwe mheshimiwa kama mwana gatonye guthie na mbere haria mheshimiwa Wakiri atigira njuge haria tukinyete nema ni kuri na social media na ni kuri na mainstream no ni kuri njira ingi cia gukinyira mukenya wa kawaida ikoragwo ci so effective ni ndiri wa andu aria ni ndi wa kanitha na ndiri andu aria mahuraga athuri a kiama tondu ni menyaga essence ya kiama kiu ni kurehe athuri hamwe na kurianira kiu mararianira nikio kirehaga ngwataniro out of that ngwataniro mukaria maundu meguteithia itura rianyu kana mekumukuria ta athuri tondu ngita athuri handu hatari na kiruma kana gia kunywa ni hinya muno moke no ungimeta handu hahana uguo ri ni mokaga na athuri nginya uhiki yes na yobe unjithiri inyitithanagio niki inyitithanagio ni kindu ta mubira bururi uyu witu witagwo wa Mugikuyu kana wa Mount Kenya ri hari uriri ni mutukanire tondu matanya ma bururi uyu tondu wagikitie kura thiini wa thirikari ya Kenya kwanza na njira nene ri makona kamahenirio magakorwo na kaundu kau gakuona atiriri anga ni twehingicire kiugo ni anga ni twehingicire koguo mundu ta Moses Kuria guka na idea yari ona gukorwo niwe urarehe maundu megi uria thirikari ireka guka gutariria ikuringana na uria akeirwo giti giki kia muico akona no agie na idea ya kunyita anake idea no ni agwika atia ni tumare hamwe no ni gugagikorwo na kiria magakorwo makiheo gita gikombe kana kigina kiria magaikia guoko kigina kiria magaikia muhuko no riu undu uria wiho ni atiriri riria ureka uguo ri mundu uria wagirirwo ni gugusupport muno ri ni uria urenda kwaraniria na mbeu njithi ni uria urahurana na kindu gitagwo njohi njuru tondu ni amara consume njohi ino ni mbeu njithi nyingi kuma gicigo kia Mount Kenya na niyo turaiga turagitira rucio rwao koguo na undu wa guikara thi na uri wita we mutongoria uria urenda mbeu njithi ndikanyinwo ni njohi ri ni ukuhota kumariria imwe kwa imwe koguo ni wa createirwo platform ya gucemanagia na mbeu njithi riria watira ri tondu munini wa mutongoria wa bururia kuringana na mitandao tweciragia na uyu ni egwe confirm niwe wa kiama kiu na ni magikoragwo na Moses Kuria ri tweciragia niwe gukata mugeni wa gitio riria watira ri mbeu ino njithi ona atia kora sabotage mundu retwo Moses Kuria ngithi hare ha kurikia mundu mweshimwo gwitwo Wakiri ri ni kuga atiriri ni twicirie muno especially atongoria aria me thiini wa thirikari ya Kenya kwanza at a high level tuyuria atiriri he guoko kurathaka na ithuenja o riria twabanga kaundu kangituma tu reason together as Mount Kenya in Kenya ona gutire kuga ati turoka kunyitithania na aria twari nao aria mari mwena uri ungi even them who are in Kenya kwanza Moses Kuria is in Kenya kwanza
Rigathi is in Kenya kwanza. Dede mundu gwitwo Kimani wa Icũng'wa no gutire mundu ngienda andu acio mari othe makorwo mararia na mugambo umwe. No uyu wina guoko guku kura affect kana kuroka guthoga kiundu giki ati thirikari iria ihori Mount Kenya no ikorwo ikiaria na mugambo umwe. Riu tiga Mount Kenya kwaria na mugambo umwe as a block. No thiini wa thirikari iyo ri mundu witagwo Alice Wahome, mundu witagwo Miano ri, mundu witagwo mutongoria wao ugitwo Rigathi na aria angiri ni maraikara thi magacira makirora mena njugu na ndungu makeyuria atiriri ihe handu turaiyo mayo iru mugakorwo mwina undu muracira na nyumba teno itu no muciririe utuku kana mugakoragwo a Kenya aria me Mount Kenya ni marona atiriri ni mureciria hamwe. Rigathi ni maratwiciria mena mundu gwitwo Moses Kuria, mena Alice Wahome, ucio ni Kimani wa Icũng'wa, ucio ni Ndindi. Tukona interest citu ri ni ndugamirire thiini wa thirikari. Riu tiga kwamba kuona aria mari Azimio acio me thiini wa thirikari ino ri ni kuri undu mareka ungituteithia na gukorwo na urumwe witu. Okay. Gweto kanini tuturikitie ni twarikia matha maitu ni mathira. Yes, kauka issue ya Mount Kenya unit heka undu karekwo ni Ndindi Nyoro karia njirie kuria mwena wa Kiharu gakutigirira ati day schools ni citirarihio kana cirarihio mbeca nini. Muthenya wa ira ni marari kabete na ndona mucemanio urokitwo ni atongoria aingi muno ni wakwetwo nginya habari-ini atongoria akuma kundu guothe kuma Kiambu na nja. Ndindi Nyoro guest of honor na mucemanio ucio rari mwega muno tondu gutiri handu ni ndireiguire siasa no ngimathikiriria muico wa uhoro maumirira ma uhoro ucio ni ati riu arutwo othe a constituency ya Kabete maririhaga ciringi 1,000 a day school. Korwo no tukorwo na kaundu ta kau unity of purpose magithiururuka magika maundu maria mangĩ tiga manage maya maukire gutuonia Kiambu kinari hindi no ya presidential tour ati andu ni marathi magaikara thi na mugaciririra wagiriru wa andu anyu na andu aria muratongoria ni kaundu tungikorwo ni ikinya ringikorwo ririega muno tukigeria kugacirithia urumwe witu twita andu a Mount Kenya nigetha tuhotage gucira hamwe uhoro wa kurengana maguru muico wa uhoro gatonye na ndakwira ono ngoro issue ya NADCO ni guka referendum ni uku notice andu a Mount Kenya no makunyitana ono ngoro makunyitana kuhurana na NADCO no makunyitana ona atongoria mathi mwena urio ungi wa kuhitukia nyamu yo bunge uguo gikama mura migweta na kuria senate yoka mashinani andu a Mount Kenya no makaria na mugambo umwe urumwe ucio menda kuuturia ni mauturia na gwika maundu maria memega kuri andu a gicigo giki no ti siasa citari na kiguni kuri itwe tukinyia ndeto hau thegio ni undu kona ithe mitambo-ini ya Kameme FM na tutana magana